Atiriri. Nini hege jira. Eko mimi miaka 45. Miaka biga na 45. Nati ogirora wiki moko menyo but ati no nginya ati uri akire thukumire muthenya ucio na nduri hakiri. No ukire kuano. Riu atiriri ati utangithie wira umuthi ndungiria hwaini. Ndungiria ki? Hwaini. Ati utangithie wira umuthi ndungiria hwaini. Acio no ni mera matiri hakiri. Tondu mbeca ciothe mona ni kuria. Mona mbeca ciothe menda kuria. Run the art of saving. Na ona dirari uguo ati ni undu wa dirari uguo ni undu wa waya cio ndera Gen Z. To Gen Z thiku ici mona mbeca ciothe ni kuria. Okora tiriri na sherehe. Ni tondu ndira maka muno oi. Ni njirite guthina mwanake mwana wakwa kirafu we. No ni ndio njohi uria koragwo. Ndanyuaga. Asa ni ndikinyuaga. Ndathigire kile soso. You don't, eh? Ndinyuaga. That's good. Ndathie kirafu ri. Njohi getio. Njohi oka ni ngirinya na 500. Ndamakire ngwe ndute rumeja. Ngirinya na 500 mau na 5. Jo enyua rimwe ate manyua makaunane. Ngirinya na 500 mau. Mwana kaiga nyumba ya sigorumu mucara ni 30. Wa murago karigo mu Sheshe ni hakuhe nawe.